Kigomano-inĩ gĩa thikũ igĩrĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru kĩrĩa kĩrehete hamwe ambunge na maseneta arĩa maranyita mbaru riboti ya BBI, atongoria aya maiguithanĩirie kũhĩtũkia riboti ĩno ĩtekuongererwo kana kũrutarutwo na gaturumo. We stand here today on behalf of the approximately 300 members of parliament from both the National Assembly and the Senate to declare our total unwavering commitment to the BBI. Rĩrĩa twathondekerwo document ĩno ĩgakorwo na prime minister, ĩgakorwo na deputy, na resources igacoka kana utonga ugacoka ugatumwo na kuria macinani, gutakurorwo n'urigitĩ-inĩ rĩ, mumenye tutiendetwo na nĩ kũhingo ciothe nĩ tũkoragwo tũkĩrorwo na maitho matarĩ mega, no ndeto ĩno itũ ĩkĩrĩtwo gatiba-inĩ atĩ indo nĩ irĩ tũkoraga kũrĩa matũũra-inĩ maitũ rĩ, ũcumi witũ nĩ ũkwagĩra tondũ ithuĩ twendaga rĩera rĩega rĩa gwĩka biacara. Mũcemanio ũyũ ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũhanĩkĩte keheri-inĩ, na thutha ũcio ndũmĩrĩri ĩrĩa marekereirie ĩgĩkĩrwo wĩra nĩ atongoria aya erĩ ithethaũrĩte mendekithia ma BBI marĩa marauga megũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya ikĩro itiganĩte, ona thengia wa imwe cia icunjĩ ici gũtũngio ũregani mũnene nĩ mbatoni ya mũnini wa President William Ruto. Rĩu nĩ tũgũcoka twĩtane mũcemanio wa Limuru 3 ũrĩa tũgathiĩ tũrĩ ithuothe twaranĩrie, tukorwo tugicokia ciũria iria ciothe ingĩkorwo ikĩũrio, tukiuma Limuru 3 ĩyo tugakorwo tukiaria na mwari ũmwe. Women are an integral part of our country and the report accords them that special status, ensuring they effectively play their role in society. We are resolved to ensure that the gender equity is achieved by making specific provisions for it in the proposed constitutional bill. Atongoria aya arĩa matemeire magana matatũ maugĩte rĩu karenda ya BBI nĩ yumĩte. We have a schedule of activities that would culminate in a referendum to bring very meaningful and very far-reaching amendments to the constitution. Na gatagatĩ ga tarĩki 2 mweri ũyũ na tarĩki 2 mweri wa Dithemba gũgakorwo na mĩhang'o ya kũngania irore milioni 1 gatagatĩ ga tarĩki 2 na tarĩki 9 Dithemba. Irore ici iharĩrĩrio na ineanwo kũrĩ commission ya IEBC na gatagatĩ ga tarĩki 10 Dithemba na tarĩki 10 mweri wa Januari mwaka ũkĩte, IEBC iheo mweke wa gũthũrima kana irore ici nĩ ikinyanĩirie. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, oho mbunge cia kaunti na mbunge ya bũrũri nĩ itanyĩtwo gũkarĩrĩria ndereti ĩno na ihĩtũkio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũringana na karenda ĩno, thutha wa mĩtaratara yothe ya gũcenjia watho kũhingio, IEBC ĩbangĩirwo gũgatabania gĩthurano gĩa kura ya mawoni gatagatĩ ga tarĩki 6 mweri wa kana na tarĩki 6 mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte, na gũkinyĩria tarĩki 14 mweri wa gatandatũ President Uhuru Kenyatta ekire kĩrore mendekithia maya matuĩke watho. BBI! Kenya moja! BBI! Kenya moja! Na Kenya moja! BBI! Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.